Thutha wa gũkorwo gũtarĩ na macini cia kũigana cia gũthambia thakame kũrĩ arwaru a mũrimũ wa higo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtiga arwaru ayo magĩtangĩka, rĩu ũrigitani ũyũ nĩ ũcokereirie. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki, nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra macini njerũ cia kĩrĩu iria igacĩrithĩtie mĩhang'o ya ũthambia wa thakame kũrĩ arwaru a higo. Tukigweta tukiuga Kerugoya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩreterwo macini 10 iria twarĩtie, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa vendors kana suppliers na national government kũnyitanĩra wega atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragĩire macini 4 njerũ iria ikoretwo i very digital, kana njuge nĩ cia kĩmĩtambo ya igũrũ mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ automatic machines. Karoki augĩte thutha wa macini ici kũrehwo, namba ya arwaru nĩ yongererekete kũrĩ arwaru 20 marekinya thibitarĩ-inĩ ũyũ kwamũkĩra ũrigitani ũyũ. Na macini ici rĩu nĩ ciumĩte session 20 o kiumia igakinya nginya sessions 60 o kiumia, na arĩa tũracavaga nĩ ũndũ wa kana arĩa tũrarutagĩra wĩra ũcio na kũrigita kũhĩtũkĩra macini iria tũrĩ nacio 2 nĩ maumĩte namba 10 makathi rĩu o 30, na njuge wega macini ici rĩu iria twĩ nacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrora kana igĩthambia arwaru kumagia 30 nginya 40. Agĩtũgĩria kũrehwo kwa macini ici, mũrigitani wa mũrimũ ũyũ Rachel Nyaga augĩte nĩ marĩkĩtie kũheo mathomo ma kũigana ũhũthĩri-inĩ wa macini ici iria iratungatĩra arwaru na njĩra njega. Macini ici nĩ more digital na nĩ more advanced, tũmakenereru tondũ nĩ ira make wĩra witũ ũkorwo wĩ mũhũthũ kidogo, tondũ nĩ macini automatic, koguo wekĩra mũrwaru wa set parameters iria ũra set, in case of anything macini nĩ ĩrakũ alert, and they are very nĩ digital mũno na very good quality. Arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ makenereire macini ici makiuga nĩ makoretwo magĩtangĩka. Tũkoragwo na clinic kũrĩa outpatient kũrĩa tũrũmagĩrĩra arwaru arĩa mena diabetes kana high blood pressure, manjagia kũrũmĩrĩrwo kuma outpatient department, magoka rĩrĩa maka complicate kana rĩrĩa kwĩna issue atĩ no nginya mũrwaru ũcio ende gwĩkwo dialysis, nĩrĩo matũmagwo gũkũ kĩanda. No twanjagia na preventive, tukathomithia arwaru ũhoro wa mĩrimũ, tukamathomithia ũhoro wa diet na exercise na maũndũ maingĩ maingĩ arĩa matũteithagia kũrigĩrĩria mũrimũ wa mbigo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.